status quo ungirora maundu mamwe horo wigie igoti ria mitumba guku bururi-ini angikorwo ni horo wigie igoti ria thimu maundu maya mothe maragathikirwo small business people maundu maya mothe wa marora biuri uramona na njira iriku thirikari ino ina itanya riothe ria kuhuthiria mu Kenya garama ya muturire making their lives easier in any way? Nĩ thengio no wanjũrie kĩũria kĩega mũno tondũ kĩũria kĩu gũkĩenda na njĩra ĩno. Other than being mũtongoria, cukuru nĩ ndathomete o hanini mũno nĩ ndathomete kĩndũ gĩgwĩtwo thũgũri. Thũgũri nĩyo twĩtaga procurement, bachelors ya thũgũri na masters ya thũgũri na advanced diploma ya finance.